Mathainĩ ma ũtukũ kwĩrĩkanĩte nĩguo aikari a itũra rĩa Mutomo gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu marahithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa kũratuĩka maramahuhĩrĩria ndawa ya toro na gũcoka gũkua mahiũ mao. Gabriel Gitaka nĩ ũmwe wa arĩa manyamarĩtio nĩ ekinaĩ acio agĩtarĩria arairwo mbũri 7 iria iracokire gũthĩnjĩrwo makinya manini kuma gwake. Ndeto ĩrĩa augĩte nĩ ya kĩeha kuona mbũri icio nĩcio iramũteithagĩrĩria harĩ kũhingia mabataro make. Rũcinĩ twoka nĩ tũkorire ithĩnjĩirwo gũkũ mbũri icio ci 7 matiga mĩtwe gũkũ na magũrũ na indo cia nda na makua ici ngĩona gũtirĩ rwona rumwe marutire. Ti andũ akũnene ona okorwo nĩ kũrĩ andũ akũnene rĩ mena joint na andũ agũkũ kwa patrol ngĩhũrwo wega nĩ andũ mangĩoneka. Makinya manini kuma gwa Gatika nĩ gwatabitha Gathoni ũrĩa nake wĩrĩga gũkuo mbũri 6 thikũ 2 hĩtũku. Aikari makiuga wĩkinaĩ ũcio ũrathiĩ na mbere na gwĩthegea ona thengia wa itũra rĩrĩ gũkorwo na ceceni ya borithi. Ngero ĩrĩa njĩrĩga gũtũngio nĩ ya ng'ombe yakwa yathĩnjĩirwo haha mũgũnda-inĩ wa Ngina na haha kĩanda mĩtĩ-inĩ ĩkĩrĩo thaa 10 nĩguo yathĩnjirwo na yathĩnjwo rĩ ndionire assistance ndamĩtwarire Gatũndũ police station ĩgĩikara harĩa OB-inĩ niĩ mwenyewe rĩ ngĩtio mbeca cia gũthika ng'ombe ĩyo twamĩthikire station ya Gatũndũ na niĩ nĩ niĩ ndĩrorio victim. No wĩcio ikarĩte ihinda iraihu mũno ona okorwo nĩ ngũkũ nĩ irathiĩ mũno mbũri thungura ndũrĩ kĩndũ ũngĩiga nyũmba. Rĩu ona andũ marakĩũrania kana nĩ ng'ombe mũndũ arĩhingagĩra nyũmba magĩkomaga rumu ĩmwe nayo nĩ ũrĩa gũgĩthũkire. Ndeto ya magegania nĩ atĩ mahiũ maracoka gũthĩnjĩrwo mĩgũnda-inĩ ya aikari kũrĩa matigari ta rũa ũndũ ũmwe na nyama cia nda iracoka gũtiganĩrio nacio nyama igatwarwo thoko ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyekana. Ũndũ umaganu ũgathira rĩ tondũ nĩ tũrĩ na security ona hĩndĩ ĩyo na police station ĩmwe kuma Gatũndũ tũtaiya gũgĩthemba kĩu. Aikari maugĩte nĩ mageretie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya itũra rĩrĩ rĩa Mutomo hamwe na ya Gatũndũ magĩtarĩria ona thengia wa macio mothe gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩkoretwo rĩgĩkinyũkio. Andũ aya me Gatũndũ station Mutomo nĩ wĩra ũrĩkũ tũrarutĩrwo nĩ thirikari angĩkorwo indo citũ irora tukaneana andũ arĩa maraiya tukamatwara station then kesi inapotelea. Ona gũkĩrĩ ũguo morĩtie honge cia ũgitĩri kũgeria kũhĩtana na ekinaĩ acio mbere ya thĩna ũyũ ũnenehete makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.